Itũra-inĩ rĩa Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu rungu rwa muti uyu niho harĩ igoti rĩa andũ airũ harĩa macirithagĩrio na gũtuĩrwo. Niho harĩ igoti rĩa Githunguri rĩrĩa rĩetagwo ihiga rĩa mũkoroni rĩrĩa rĩatuagĩrwo andũ magathiĩ kũnyongwo kũrĩa kwa ndithi kũrĩa rĩu gwĩ kwa ndithi na gwetagwo hĩndĩ ĩyo Githunguri Kenya Teachers College kũrĩa gwatunyanĩtwo nĩ muthungu gũgĩtuo njera ya kuohera andũ na kũitĩra andũ kuo. Nyũmba ĩno yetagwo rĩtwa ihiga na nĩkuo fairo ciothe cia igoti ciaigagwo. Igoti rĩaciragĩrwo harĩa mũtĩ-inĩ ũrĩa rĩathiũrũrũkĩirio ũrĩa stadium yakagwo na mahiga, ũguo tekeragĩra mahiga makĩtwo ta stadium kũrĩa twĩroragĩra mĩbira. Ũguo igoti rĩa Githunguri rĩhanaga ũguo tondũ rĩaciragĩrwo nja, no rekondi ciothe ciaigagwo gũkũ, rĩu nĩkuo rekondi nginya mbia iria ciakoragwo ikĩrĩ. O gũkũ taũni-inĩ ya Githunguri nĩkuo kwarĩ college ya mbere ya mũndũ mũirũ ĩrĩa yabundithagia arutani guothe bũrũri-inĩ, nĩyo yetagwo Kenya Teachers College. Othe mahanaga ta mararegana na thirikari ya muthungu nĩ magirĩtio gũthoma college cia mission, koguo andũ airũ makinyitana andũ metagwo marika, that is the age mates, magĩciria makĩgũra mũgũnda ũyũ tũrũgamĩte wĩ ĩka 58 nĩgetha make thukuru yao ya gũthomithagĩria ciana ciao tondũ thukuru cia mission ciana ciao nĩciagĩrĩirwo gũthoma. Thukuru ũyũ nĩkuo president wa mbere mũtigairĩ Jomo Kenyatta athomithagia, gũkũ nake Bio wa Koinange niwe warĩ mũrutani mũnene, erĩ magĩikara hakuhĩ na thukuru ũyũ, nyũmba iria irĩ oho nginyagia ũmũthĩ. Tũrĩ na thutha witũ niho mũtigairĩ Jomo Kenyatta ikaraga, na nĩ thutha wa gũkorwo agĩthomithĩtie college ĩrĩa yarĩ gũkũ okaga kahurũka haha, na rĩu haha nĩyo mĩbango ĩrĩa yothe yarũmagĩrĩrwo yacoragĩrwo, niho mĩcemanio yake ĩrĩa ya bata yekagĩrwo, na rĩu noho atuĩririo na agĩkĩmenyekana agĩũka akĩrutwo ho nĩgetha atwarwo Kabenguria. Haha tũikarĩte nĩ harĩa nyũmba ya mũtigairĩ Bio wa Koinange, the first principal of the first African Teachers College aikaraga, na mariganĩtie na nyũmba ya Mzee Jomo Kenyatta nĩyo ĩno ĩ mwena wa rũgongo na andũ ao a wĩra arĩa marutaga nao. Nyũmba ĩno nĩyo yarĩ kĩambĩrĩria kana nĩkuo andũ acio maikaraga na nĩkuo mathugundagĩra ũhoro wa wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Nyũmba ici ihũthagĩrwo nĩ thirikari irĩ ta mawabici kana nyũmba igaikarwo nĩ aruti wĩra a thirikari kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndiamenyaga gũkũ nĩkuo the first president aikaraga, no kũigua njiguaga. Niĩ no nyũmba ndaheirwo as a civil servant, no nĩngĩkenaga tondũ nĩngĩhotete kũrerera ciana ciakwa gũkũ. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaikaragwo nĩ Kenyatta nĩ kũrĩ ithandũkũ rĩa kũiga indo kana thebu ĩrĩa ĩtarĩ yahingũrwo nginyagia ũmũthĩ, na hihi nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩhingĩrĩtwo thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩ na rĩkahingũrwo rĩ? Ciragia no gũkorwo kũigĩtwo maũndũ ma bata tondũ marĩa mangĩonania history kana mangĩonania rũgano kana kĩririkano kĩrĩa ithuĩ rĩngĩ tũthiaga tũkaga gũkorwo twĩnakĩo, tondũ mũthamaki ũcio akĩrĩ mũmenyereri na mũndũ warĩ mũthomu amenyaga rekondi iria cigagwo. Kĩanda wa nyũmba ya Kenyatta na Bio nĩkuo kwarĩ nyũmba cia toro cia airĩtu arĩa mathomagĩra thukuru ũyũ, kũrĩa gũtuĩkaga nĩkuo methugunda na mitaratara ya gũteithũra mũndũ mũirũ kuma kũrĩ mũkoroni yanjĩrĩirie gũtabanĩrio. Nyũmba ĩno ĩ thutha witũ, niĩ maitũ mũnjiari nĩkuo akomaga agĩthoma gũkũ back 1938 kana 36, 37, 38, na nĩ ũmwe wa arĩa mekagĩrwo counseling gũkũ ihinda rĩu. Na nyũmba ĩno nĩ ĩmwe ya iria ithuĩ ta andũ arĩa makorete nyũmba ĩyo ĩho tũngĩenda nyũmba ĩno ĩtuĩke preserved na ĩhũthĩrwo nĩ ũndũ wa gũthondekera ciana iria thutha maũndũ marĩa mangĩmateithia thutha. Mzee Jomo Kenyatta marĩ hamwe na Bio Koinange gũtuĩkaga marĩ hamwe na arĩa metagwo atandatũ a Kabenguria manyitĩirwo nja ya nyũmba ĩno, kũrĩa mathitangĩirwo na makĩohwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ mathugundaga kũgarũra thirikari ya mũkoroni. Nĩ tũroria mũno
twitikirirwo nyumba ici cigwo na njira iria yagirire itura iri kiririkano gia gutuma rugano kana history ya bururi uyu ikorwo igikinyanira wega na ni kuri indo imwe ciari kuo cia goro muno na cia bata no tutihotaga kumenya ciothe itari atia no ona umuthi cingimenyerera ciagirire ni iri no teithio ni undu wa kumenya history ya bururi. Riu tuguthie thiini wa king'ero haria aregani na watho wa muthungu maitagirwo tuone miti iria yahandirwo ni Kwame Nkrumah na Kabaka Mutesa wa Uganda, muti uria mukuru muno wetagwo Inooro, na haria hatanyitwo gwakwo kigongona kia Mugikuyu ta uria kiarathitwo ni mugo wa Kibiru. Ni taoni ya Githunguri, na ritwa Githunguri ni kuga handu hatugiru, na hihi kwahoteka hatugirite ni undu wa utonga wa unduire hasa wa Mugikuyu uria ukoragwo thiini wa taoni ino. Kuuma igoti-ini riria riari ria muthungu guka kuria Kenyatta akomaga mena mbiu wa Kainange, na thutha wakwa naho niho gitagwo Kiriri, kana haria airitu aria mathomagira thiini wa college iria yari guku Githunguri yakoragwo. Nyitanira nani gicigo-ini gia keri ngiguikurukia kianda kuria gwetagwo Garus, kana kuria aria mareganaga na muthungu maitagirwo. Handu-ini ha Inooro TV kuuma taoni-ini ya Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.